O rĩngĩ mwĩroreri ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩ nĩ gũgĩtumũkĩte gĩcanjama kũrĩa mwena wa online gatagatĩ ka Triza Zebed ũrĩa agĩkũinĩire rwĩmbo rwa thĩna nĩ umagwo na mũthuri wake Zebed Obed. Mũndũ ũgwĩtwo Zebed aragĩkorwo agĩkĩyumĩria na aragĩkorwo agĩkiuga atĩ Triza nĩ agĩkorwo akĩmũikia nja wa nyũmba yao na thutha wake gũgĩtuĩka atĩ nĩ agĩkorwo akĩhara. Ngũririkania atĩ Triza nĩ akĩrĩ na launching kũrĩa mwena wa Blue Spring harĩa agĩkoragwo akĩ launch rwĩmbo rwake rwa thĩna nĩ umagwo. Na thutha wa launch rĩ, mbeca iria magĩkorwo magĩkĩona rĩ, nĩ agĩkorwo agĩkĩigĩra mũndũ ũĩkaine ta Zebed ũrĩa nĩ mũthuri wake wĩra wa wendia wa matunda. Obed nĩ agĩkiugĩte atĩ thutha wa wĩra gũgĩkorwo ũkĩhara nĩ agĩcokire nyũmba, na agĩcoka nyũmba rĩ atakĩrĩ wĩra rĩ, nĩ agĩkiugĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Triza ũrĩa nĩ mũtumia wake nĩ akĩanjirie gũgĩkorwo akĩmwagĩra kĩene na gũgĩkorwo akĩmuonia matharaũ, kaũndũ karĩa gagĩcũngĩrĩirie Obed gũgĩkorwo agĩkiuma nyũmba-inĩ ĩyo na gũgĩtuĩka atĩ nĩ magĩkorwo magĩtigana. Akiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ Triza akĩmuonirie maũndũ maya mothe kuona atĩ ye akĩrĩ na mbeca na Obed ye mwene ndakĩrĩ wĩra. Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Obed nĩ akĩhoete akenya magĩkorwo makĩmũteithĩrĩria gũgĩkorwo agĩkĩona wĩra nĩguo akĩhote gũgĩkorwo akĩ provide ra family yake na agĩkorwo agĩcokanwo na mũtumia wake Triza Zebed wa thĩna nĩ umagwo. Na tũgagĩkũria atĩrĩrĩ, we wĩ ta mwĩroreri wa Kikuyu Star TV, ũrakĩona mahĩtia haha tarĩ mao, nĩ ma Triza Zebed kana nĩ ma mũthuri wake Obed? Twandĩkĩre harĩa thĩinĩ wa comment section. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.